Ikoretwo eri thabarĩ ndaya ona ihinda iraya rĩa kambĩini akĩgeria gwĩtetera kũrĩ Akenya, akĩgita makũmbĩ ma mbũkĩrĩra ona gũtunyũkithio mamwe ma motungata thirikari-inĩ, makĩria thutha wa President wa kana Uhuru Kenyatta kwĩguithania kũrutithania wĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Towe wiki hamwe na ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ maikirio nja wa iturwa iria manyitĩrĩire kamĩtĩ-inĩ cia bunge o nginya kũingatwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Tunua-inĩ twa aingĩ, President William Ruto atambũragwo ta mũteti wĩ ũcamba kuona thengia wa gũtunyũkithio mamwe ma mawĩra make ta mũnini wa President ndatiganĩirie mĩto yake ya kuha a Kenya ona gũtuĩka gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa kambĩini mbere ihinda rĩrĩa rĩgathĩke kĩwatho. Na rĩrĩa biringi ya kambĩini yahuhirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimio igĩcemania kĩharo. Hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti. Hasla anaweza kuongoza Kenya. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrehandĩte na mũrũgamo wa atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrahũrwo njeki nĩ thirikari, kambĩini cia Ruto irarongoreirie kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kũruta thirikari mahĩtia. Lazima upunguze bei ya ugali, bei ya unga na bei ya bidhaa zile Wakenya wanatumia. Kwa heshima kubwa, mkubali tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Thutha wa gĩthurano, kamĩtĩ ya IEBC nĩ yanĩire Ruto ta mũhotani wa kura milioni 7.9, no ngwatanĩro ya Azimio rungu rwa Raila Odinga ikĩregana na maumĩrĩra. Na thutha wa kũhanda cira igoti-inĩ ikaru, Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ mahotanire cira na kwanĩrwo ta ahotani na ũmũthĩ kĩoneki gĩa gũtungatĩra bũrũri kĩahinga. Kĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere ya President Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ gũkinyanĩria ciranĩro iria merĩire a Kenya wa mbere harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Asante. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.